Niguo kugacirithia mathomo kaunti-ini ya Samburu, thirikari ya kaunti nĩ thuthuite mũtaratara wa kũnyagia matangi ma maaĩ cukuru-inĩ cia natharĩ, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgomagĩrwo nĩ riũa inene. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũnyagia matangi cukuru-inĩ makĩria ma 53 cia natharĩ, Gavana Lati Leleleti augĩte nĩ agũtigĩrĩra arutwo mena maaĩ matheru na ma kũigana cukuru-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Tulisema tunataka kila ECD center ikuwe na maji, na ndio unaona hii matangi mingi itaenda kwa kila mahali iko nursery school katika kaunti. Leleleti augĩte nĩ agũtigĩrĩra o cukuru ina aruti a wĩra a kũigana, handũ ha gũkorwo mwarimũ nĩwe ũraruga, agathomithia na akarangĩra nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Kila shule ikuwa na mpishi na mpishi na mpishi. Sio mwalimu ndio anakuwa mpishi, anakuwa mwalimu, anakuwa watchman. We want to build schools that iko na comprehensive kila kitu. Iko na mpishi, iko na mwalimu, na ikiwezekana ikuwe na watchman. Na hiyo tunaendelea kupanga tukiongea na SRC. Kũringana na Minister wa Gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ĩno Mark Egelani, o cukuru ĩkwamũkĩra itangi rĩa lita 5,000, ũndũ ũrĩa metĩkĩtie nĩ gũkorwo wĩ kĩguni kũrĩ arutwo aya a natharĩ. Na kulingana na mpango yetu, kila center ambayo tulikuwa tumepangia watapata tanki ya maji, na hii tanki ya maji ni 5,000 liters tank, na tunaamini ya kwamba tukijaza hiyo maji tukiwa na partnership na Department of Water, watoto wetu watakuwa wanapikiwa vizuri na hata watapata maji ya kukunywa. Na kuona kuma thirikari ĩrugũrie mũtaratara wa kũheana irio kũrĩ arutwo a natharĩ, namba ya arutwo nĩ yongererekete. Egelani augĩte kwahoteka arutwo othe nĩ marĩrugagĩrwo cukuru, nyagia arĩa a cukuru cia mũthingi. Enrollment ya ECD inaongezeka wakati watoto wanapata chakula katika shule. So that is why tunajaribu kuhakikisha kuwa kuna chakula kwa shule, kwa sababu pia tunataka watoto wetu wasome. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngunjiri wa Wanjohi.